Ndereti ĩgiĩ ũgitĩri wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu yerekeire mbunge-inĩ thutha wa seneta wa Nandi Samson Cherargei kwandĩkĩra spika wa mbunge ya Senate Ken Lusaka akĩenda gwĩtio gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ndeto ĩno na njĩra nginyanĩru. With a view to comprehensively resolve Marũa maya makiuga kũringana na mawatho ma mbunge spika nĩ arĩ mahinya ma gwĩtia gĩikaro kĩa mwanya na ũguo tũrenda gĩikaro gĩthaganio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ kwarĩrĩria ũgitĩri wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Cherargei na ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Ruto ningĩ augĩte harĩ bata minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mũnene wa borithi Hilary Mutyambai mathome kinyie mbere ya mbunge ĩno matarĩrie kĩrĩa kĩratũmire Ruto ehererio maabitha GSU na aracenjanĩrio na maabitha wathani wa matũra. Akĩaria mũthenya wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto nĩ arahithũririe ndarenyenyio nĩ gũcenjanĩrio arangĩri na gũtirĩ hĩndĩ ekũregaregeria mũrũgamo wake nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali nini naishi. No kuma kona ciothe maabitha ũgitĩri no mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo ũrugarĩ matarĩrie kĩrĩa gĩatũmire matacũkie ikinya ta rĩrĩ o rĩrĩa atongoria ta aya ngathĩ ya igũrũ mabatiĩ kuongererwo arangĩri. Naweza hata kulete G4S wanaweza kunisaidia hapo nyumbani, there is no problem. Maya mokĩte rĩrĩ nake spika wa mbunge nene ya bũrũri Justin Muturi ahĩtũkĩtie gĩikaro kĩa mwanya mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ na mamwe ma marĩa makaigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ kũhĩtũkia kana kũregana na andũ ana arĩa mendekithĩtio kũihũria mathenya mana kamĩtĩ-inĩ.